na mpenzi wangu na simuoni hapa kanisani. Honey. Kumbe waikarete hau. I could not see you, my nyanya. Yeah, honey. Kabiti ya kodoro was stupid. Chamani araguire. Ruaina cia dasi. Honey. Mutiende na mukaguo ni kyo rarakara. Yeah. Yesterday, Mwalimu called me. They uko mahoya. Na thiko ici murangia kiongo. I've never seen it. Hey, chamani. Nanyitwo Migwate, oi. Ndoretio muthaiga, oh. Ithuĩ acio tukaingĩra Nairofi. I've never seen that. Oyo murona haha. Anyitwo Migwate nĩ Kairitu. Keru. Gakamuhingĩrĩria ngari-inĩ ũguo ka. Gakamwĩra, let me take you on a trip. Come baby, come. We are going tonight. You will be my guest. Rĩu thikũ ici nĩ gũthũku. Mwalimu reke amake. Reke aronde nginya magego make ngari-inĩ ĩyo. I've never seen that. Ningĩ ahũrĩre thimũ. Hey, chairman, rĩu nĩ twaingĩra Ngong Road. Woi, we are going. Oh, Jehovah Lord. Here we are. Kairitu karamũtwara Mombasa Road. I've never seen that. Karamoikũrũkia ũguo. I've never seen it. Ũyũ mũrona haha. Athire gũteo Emali. All those kilometers. Arerwo mzee usiwahi tembea na suti ya indigo. Gwĩkĩra nguo cia mũthemba ũcio nĩ kuona ũru. You will see bad. Thaa ici tũraria nawe we. Ũngĩonete na kanua to hĩndĩ wa rũiru. Yeah, definitely. Ndakwĩrire wenda wega ũhũthĩre hakiri ciaku. Use your common sense. Invest before you die. Na Petmore Shelters Limited is there. 50 by 100 harĩa hagwĩtwo Thigio. Wakwenderia ciringi 950. Thaa ici tũraria nawe. Date 28 October. Twina open day kũrĩa Thigio. Yeah, and you should visit the office. Harĩa hagwĩtwo Kikuyu. Yeah, Eureka Towers, first floor. Waranĩria hau na director ũgwĩtwo Mr. Patrick. Ũkorwo gĩteithĩka. No rĩu ũngĩkorwo mĩtugo nĩ we no rĩ, nĩkĩo ũrahahithio. They want to open your eyes so that you can see. You are investing in the wrong things. Booty. Ona ihore fadhili ukimenya kani. I've never seen that. Start investing now. I've never seen it. Gamini, come and say hi. Mukara mukaguo muine karwimbo kara mutinda mwandikithĩtie nĩ mũraina na mũtinaga.